ceceni ya Inooro TV. Yes, good morning Kamau. Yes, niko Inooro Rūciinī. Uhoro waku? Niko ega no heho. Kwina heho guku Kwa heha. Cia no gai cioni. Ndira kuigwa heho te. Yukaigwa ginya kaheho karaingira kiria-ini. Ni kai riu no ndeheirwo riri kifo. Dagiri igwa. Dagiri igwa haha ni kuraheha muno Niguo. Others God is good All the time. and all the time. God is good and that is his nature. Wathie kuria Mount Kenya kamera Ngai ni mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai ni mwega. Wathie gicua-ini. Kamera Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Alhamdulillah nashukuru. Kabisa. God is great. Gwĩroragĩra ng'ano iria rũgano rũrĩa ngũthoma rwa mbere taru rwa Charles Gĩkuga Kariuki rwa mbere mĩĩrĩ ya arũme ana nĩ yonetwo ĩtetwo mũtitũ-inĩ wa Kĩjabi barabara-inĩ ĩrĩa ĩhakanĩtie kaunti ya Kiambu na kaunti ya Naikuru. Arũme ana makorwo makuĩte na mĩĩrĩ yao ĩgateo kũ? Makuĩte kana moragĩtwo. Ndũĩ makĩrĩa kũrũ ndũngĩoneka nĩ kũragwo kana nĩ gũteo kana nĩkĩ. No mĩĩrĩ yao rĩ yonekete mũtitũ thĩinĩ. Aiya. Ha tũrore ngathĩti ĩrĩa kĩĩ. Ngathĩti cina maũndũ maingĩ cikwaria. Tarĩu ũngĩkĩaritho ngathĩti ya The Standard ĩratũhe itũmi iria ciragiria President Uhuru Kenyatta akorwo campaign-inĩ. Why Uhuru is staying away from campaigns. Tondu hihi agisapotaga Azimio ni twana muigwa ikiuga uhoro wa Raila Odinga no niki tutaramuona agiuka matura-ini gwika campaign. Ndona mundu mwe uria njira metagwo ng'ania wa ng'ania makiuga atiriri ni kukugia na kindu to backlash ni riri ni andu ni mekumumena makiria kana ni mekumukirira makiria agihitia arugameriri kana kigogamo-ini giki gia aria agihitia arugameriri kana kigogamo-ini giki gia kurino ri Uhuru analikuwa na karuma deputy wake. Niko kathiti radika. He met Akorino whose platform he previously used to attack his deputy. Atendera huthagira kigomano giki kia Akorino kuruma munini wake kana gukirira munini wake. No ira ndanaria. Aya ukiria cia munini wake ri kiama kia munini wake nikio kia UDA mari kwandika marua muthenya wa ira kuri committee ya ithurano bururi-ini ite munene wa borithi Hilary Mutyambai tondu kuratwika Mutyambai ni arahuthira borithi oru ni arathwo ni Azimio ahuthira borithi oru kumahura na bicio rona hau na no tukumiona na Daily Nation ire ni amucemani urabangitwo muthenya wa ira kuria Jacaranda Grounds mucemani uracokire kugia na ngahiha thutha wa gikundi kingi nakio kia muheshimiwa waku wetagwo Babu Owino kwiyumiria na kuga no ni mabati ukorwo makihuthira kiwanja kiu kia Jacaranda gwika mucemani ruti angasi ni iragikirio na kiama kia UDA ti akenu nundu wa horo ucio na ni marakenda gugitaririo niki kiratuma borithi makorwo makihuthika. Haya iyo ni ngathĩti ya no he mundu gwitwo XCJ no amwona Mutunga uria wari mucirithania munene Mutunga Justice Mutunga arauga atiriri eka mathafu make ri araiga ciraniro cia Kenya Kwanza ri no cia kwenda kuiguithia muingi iria cita populism ni cia kwenda gukinyira kuiguithia gukenia muingi na cio cia Azimio ri it is people with good intentions but surrounded by crocodiles. Ugo ni kugatia ni andu mena wendi mwega ngoro-ini ciao mena undu mwega mangika no mathiururukirio ni ing'ang'i. Iyo ni ngathĩti ya The Standard na ndona hau tukihomokana ni bishops na muno a kanitha wa Catholic maratwira ithuĩ tũrĩ ta Kenya ri tumaigue magatukania ati tutikana negene ati tutirahyo motungata maria magirire tungigacagura atongoria matari mitugo na aici kana andu aungumania. Wona twathura aici twathura andu aungumania atongoria matari na mitugo miega niguo kanitha wa Gathoreki uratwira tutikanacoke kunegena ati tutirahyo motungata maria turenda kana magirire. Haya nayo ngathĩti ya Daily Nation iratwira mundu gwitwo Granton Saboja wa Vinya Ndeti na mundu gwitwo Sakaja barahirwo go ahead kana marahitukio ni IEBC kuranira iturwa cia governor. Saboja ararugama giturwa kia Taita Taveta gutetera Vinya Ndeti arenda giturwa kia Machakos na kia Wiper. Haya nake mundu gwitwo
former Kitui Governor Julius Malombe na kenera etekenera hitokirio ni IEBC oduma na mundu gwitwo John Sakaja no mundu gwitwo Karongo wa Thang'wa kuria Kiambu ni arekirio nja kana IEBC ni raregire arugame tondu ni ahaguritwo egite-ini hindi ria ari waziri wa ni mathako kuria Kiambu yari wa mathako na andu ethi youth IEBC ni raregire kumuhitukia no aya kuriona cira gukorwo githina mbere tondu mundu ta Sakaja umuthi ni agwikinyia mbere ya kamiti nene ya githomo kia university gutariria uhoro wa mathomo make hau kianda niho ngukwiraga ngahi hairia cirari kuria Jakaranda na Deputy President William Ruto emurakaru muno ni arorotire Raila Odinga arauga Raila arehithania na thirikari kurehe ngahiha akihuthira nyanake citari na uru ngahiha icio turonia muthenya wa Ruto arauga ati ni Raila urarutire wira ucio no hindi yo kiugo guo ri Raila Mathakarua President Uhuru Kenyatta marari kuria kiharo gia Kasarani kuria kurari na githomo kia Akorino magikongera miaka 100 kuma ndia kanitha ucio wokire Kenya no kuratika Mr Kenyatta kana President Uhuru Kenyatta ni arendire Akorino manyite baru he rallied them to support Mr Odinga's bid mwenao umuthi ni tukora na mundu witagwo Pastor Kinyajui tuko tukirora horo wa urumwe wa micii itu urumwe wa family na tugikorwo tukihutia kidogo nginya muthenya wa irora muthenya wa Father's Day na tuona atumia ni marageria na ni gathiti yandikite atumia ni marageria gucenjia muthenya ucio tigotika Father's Day utike Husband's Day no muthenya ukoragwo wa aciari athuri Father's Day asante na nito na Lawrence Karaja ararugama Senator Naikuru na no tukorwo tugithie directini ri ratanywo muthi na Mheshimiwa Mathakarua na session itiganite cio memerekia kabisa ugikorwo na kiuria kana woni namba itu SMS ni 2288 ugithi Facebook page itu Njoroge wa Githinji ni ugutua na Inooro TV ni tugukorwo tukiamukira ndumiriri yaku o haria hothe uri ungienda kwaria na nie no hurire thimu kana message namba yakwa ya thimu ni 07 Nega muno ni undu wa gwitikira gutwana ithire kaida ya uthomera mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ya thinashara na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji mere ya arume ana ni onetekete itetwo mutuini wa Kijafi barabara-ini iria hakanitie kaunti ya Kiambu na kaunti ya Naikuru ahuthiria barabara iria yumite thibitari wa Kijafi kunyitana na tauni ya Mai Mahiu ni omonire mere ino na kumenyithia borithi a session ya Lari Kiambu Charles Gikuga wa Kidukini mwandiki wa mohoro na ari no horo cio makiria Ahũthĩri a barabara ya kuma Rari gũthiĩ Kĩjabi nĩo monire mĩĩrĩ ĩno na kũmenyithia borithi arĩa macokire gwĩkinyia na kwanjĩrĩria ũthuthuria. Komanda wa borithi Rari Adamson Furaha akiuga atĩ mwĩrĩ ũmwe nĩguo ũronekanĩte hwaĩ wa ira na ĩngĩ ĩtatũ ĩgĩcoka kuonekana makinya o manini tu kuma harĩa mwĩrĩ wa mbere ũronekanĩte. Nĩaroka mĩĩrĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ na nguraro njũru ngingo na ciĩga-inĩ cia thiri ĩgũtiganĩirio mũtitũ-inĩ wa Kĩjabi hakuhĩ na barabara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie kaunti ya Kiambu na kaunti ya Naikuru hakuhĩ na taũni ya Mai Mahiu. Gũkinyĩria rĩu mĩĩrĩ ĩno ndĩmenyekete ene kuona gũtirĩ mũikari wa gũkũ ũtambũrĩte ũmwe wao. Rĩu aikari makĩenda ũgitĩri kũgacĩrithio na borithi kũhũraga mĩũngũrũrio mũtitũ-inĩ ũyũ nĩguo kũgitĩra ciĩko ta ici. Kuna maiti kama ine hapo iko hapa kwa msitu ya wanaume hata unashindwa hata ukiangalia hiyo maiti sio ya leo ama ya kesho ama ya jana, unashindwa imekuja kutoka wapi? Sasa hata tunakuwa na uoga hata tukipitia barabara hii na pikipiki. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya City Nairobi thutha wa obithaa a ũthuthuria kwambĩrĩria ũthuthuria wa kũrĩa ngero ĩno ĩngĩkorirwo ĩratabanĩirio mbere ya mĩĩrĩ ĩno gũteo mũtitũ-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩjabi kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Niwega muno Charles Gikuga wa Kariuki. Riri githurano kinene gitigetie thikũ 50 tu President Uhuru Kenyatta ni ahinyĩrĩirie kanitha na bũrũri ugathura atongoria magutia ihoto cia mũingĩ
muingi mekunyithania bururi na maige thayo. President akiaria kigomano-ini kia o mwaka kia Akorino magikungwira miaka 100 ya kanitha ucio kiharo-ini gia Kasarani kuria marari na atongoria Azimio Raila Odinga na Martha Karua aria mareranire gugatigirira kana gukagitira kanitha na gutwarithia na mbere unyitaniri wa kanitha na thirikari. Ni araugire ati atongoria aria bururi urenda ni aria mekuhe kanitha mweke wa gutherema. Uhoro turaheo ni mwandiki wa mohoro gwitwo Harun Njoroge wa Maina. Kigomano kia mugwanja gia kibũrũri kiaĩtĩkia kanitha wa Akorino guothe bũrũri-inĩ gĩtabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, oho kĩrĩ gĩa gũkũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa kanitha wa Akorino wanjĩrĩirio. President Uhuru Kenyatta, atongoria a Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga na Martha Karua marĩ ageni a gĩtĩo ũkũngũĩri-inĩ ũyũ. President Uhuru ũrĩa ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 ya wathani wake akoretwo anyitĩrĩire kanitha ũcio, akĩũria kanitha na bũrũri ũgathura atongoria endi thayũ. Atuhe thayũ wa bũrũri, Ngai atuhe thayũ gĩthurano-inĩ, na Ngai atuhe atongoria meguthie na mbere matunyitĩrĩire na matutongoria na njĩra cia thayũ na njĩra cia kũiguithania. President agĩthukĩrwo mweke wa kũnyita ũgeni Raila Odinga kĩgomano-inĩ kĩu nĩ kanitha ũcio wa Akorino. Rĩu ũguo ngĩhĩtũka ningĩ ndacoka ndakĩona mũthuri ũngĩ tũkoragwo tũkĩruta ona kĩngĩ kĩmwĩra mũgeithie ndakorwo hĩtĩtie Mheshimiwa Raila. Odinga akĩũria Akorino makamuthura marĩ na Karua nĩguo matwarithie na mbere ngwatanĩro yao njega na President Uhuru Kenyatta na marutire bũrũri wĩra. Niko hapa na mgomba mwenza wangu Mama Martha Wangari Karua. Wengine walisema ati baba hawezi kupanda mlima. Nikamwambia niko na tingatinga na niko na Martha. Nikasema inawezekana. Si inawezekana? Itawezekana kwa jina ya Mwenyezi Mungu. Origi kanitha ũgĩthukĩra President Kenyatta mweke wa kũnyita ũgeni Martha Karua kwarĩria kĩgomano kĩu. Na mũtikoiga kũrĩ ũndũ ndĩreka niĩ no mũndũ angĩgĩcererwo igĩkiuga mamũgeithie no ngagĩkorwo hĩtĩtie. Etiguo he mũtumia mũrata wakwa na ndahĩtũka haha ngĩingĩra ndamwona ikarĩte o haha onake nĩegũkĩte kũhoerwo ingĩkĩmwĩra mũgeithie ndakorwo hĩtĩtie. Martha toka ũgeithie andũ haha. Mũnini ũcio wa Odinga akĩrĩra bũrũri marĩ na Odinga thirikari yao nĩ ĩgatwarithia na mbere tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia President Uhuru Kenyatta. Ndamũria maboya kabinda gaka kĩa ithurano nĩ mũkĩũĩ twĩku thĩinĩ twĩna mũtongoria wakwa Right Honorable Raila Amolo Odinga. Twamuria maboya tunyitirire bururi utuike ni bururi wa kurumirira watho, ni bururi wa haki cia andu othe kumenyererwo na tutwarithie wira mwega uria murute na tuongerere. Ni muthia wa thabarĩ ya mĩaka 10 ya unyitanĩri wa wathani wa President Uhuru Kenyatta hamwe na kanitha wa Akorino, na tondu wathani nĩ ta ihenya rĩa kamũtĩ rĩrĩa rĩnenganagĩrĩrio kamũtĩ mũteng'eri thutha wa ũngĩ. President rĩu atigĩire kanitha ũyũ ũtongoria ũrĩa a Kenya magethurĩra thĩinĩ wa thikũ 50 ciũkĩte gĩthurano-inĩ gĩa tariki 9 mweri wa kanana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Harun Njoroge wa Maina. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa kanitha ũcio wambĩrĩirie, President Uhuru Kenyatta nĩ araheire etĩkia acio taitũ ya mũgũnda wa ĩka 5 mwena wa Naivasha na kĩgena gĩa ciringi milioni 10. Wanjikũ wa Kimani nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩrĩ ũhoro ũcio makĩria. Nĩ makiri maĩtĩkia ndini ya Gĩkũrinũ magomanĩte gũkũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa kanitha wao wambĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ.
Igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi rĩkũngũĩirwo na kĩgoco na mahoya. Nĩguo kũmenya ndini ĩno ĩkinyĩte mĩaka 100, amwe a etĩkia macokire kũrĩ maithe mao na gwĩka ũthuthuria. Gũkĩoneka onao nĩ manyitire itemi rĩa gũkũra bũrũri kũrĩ mũkoroni, na hau etĩkia a ndini ĩno makĩĩta akũri. And any other group that fought for freedom, our forefathers were already preaching the gospel of liberation. And they went from one place to the other preaching about Okori. Tunamuona Joseph Ng'ang'a akiwa mwanzilishi wa kanisa hili mwaka wa 1922. Akorino imeanza kama kikundi cha kupigania uhuru wa taifa letu. Sasa anza kusema Ukristiano mpaka ingizwe katika mila ya Kiafrika. Mugeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩrĩ nĩ President Uhuru Kenyatta, ũrĩa ũtugĩtwo na kĩrĩkanĩro na ibuku rĩa Gĩkũrinũ arĩ njĩra ya gũtambia dini ĩno kona ciothe cia thĩ. Niĩ kĩrĩa ndatigana ndamũria no mahoya manyu mũthiĩ na mbere kũhoera na kũhoera bũrũri wa Kenya. Na mimi ni mmoja wa wale ambao Your Excellency ulichagua na nikawa interfaith member council, na kwa hivyo tunakushukuru. Hiyo kiti haikuwa yangu, ilikuwa la kanisa letu yote la Wakorino. Asante. Hĩndĩ ĩno President nĩ amatugĩte na taito ya mũgũnda mwena wa Naivasha hamwe na kĩgĩna gĩa ciringi milioni 10, ĩmwe ĩrĩ ya kũhũra njeki ibuku rĩerũ rĩrĩa rĩrĩ na rũgano rwa kĩhumo kĩa dini ĩno ya Gĩkũrinũ. Na hii shamba na najua hamtauza, mtajenga, si ndio? Hii ni shamba ya zaidi ya milioni 100. Lakini kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu, pia nimetoa shilingi milioni 10 ya kuendeleza injili na kusupport kanisa la Korino, mkiendelea mbele nyinyi wenyewe. Kanitha wa Gĩkũrinũ ũrĩ na arũmĩrĩri makinya milioni 1.5 arĩa matambĩtie mĩri yayo kaunti-inĩ ciothe cia bũrũri, na haha makiuga kũmenya kũrĩa maumĩte nĩ kũmanyitithanĩtie na makeranĩra kũhunjia ndũmĩrĩri ya kũgacĩrithia thayũ bũrũri-inĩ. Nĩ no ngoda rita nĩ ngwambĩrĩria ngwĩyoha nĩ magĩkũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa dini ya Gĩkũrinũ yaciarirwo gũkũ bũrũri-inĩ. Etĩkia aya maugĩte nĩ mataũkĩtwo nĩ kũrĩa maumĩte, na nĩguo kĩrĩra gĩkĩ gĩtikanorĩre maugĩte nĩ megũgĩtambĩria njiarwa iria cigũka. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Wega mũno Wanjikũ wa Kĩmani, mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa Senator wa Nairobi na tigiti wa UDA Johnson Sakaja na mũhũranĩri wa gavana wa na kĩama kia Wiper kaunti-inĩ ya Machakos wa Vinyandeti ni mahomokete thutha wa kamiti ya ABC gũteanĩria macira marĩa marahandĩtwo gũtetia gĩthomo kĩao kĩa degree. Ihinda-inĩ oro rĩu nake Karũngo wa Thang'wa ũrĩa ũretha gĩturwa gĩa Senator wa Kiambu na tigiti wa UDA erekeire igoti-inĩ inene thutha wa mateta make igũrũ rĩa ABC rĩa kwaga kũmũhĩtũkia gũteanĩrio. The decision. Kamiti ya ABC ĩrĩa irathikĩrĩria mateta ma wamũrani cikaro-inĩ ciao cia mũthenya wa Kiumia, mamwe mateta marĩa matuithanĩtie nĩ hamwe na marĩa magũtetia gĩthomo kĩa degree gĩa Senator wa Nairobi Johnson Sakaja. Cira-inĩ ũyũ kamiti ĩno ĩkiuga wĩra wa ABC nĩ kũrora na kũhĩtũkia maratathi ma ahũranĩri, no ndĩrĩ na ũhoti wa gũthũrima wagĩrĩru wa maratathi maya, wĩra ũrĩa wĩhokeirwo komishoni ya gĩthomo kĩa igũrũ, na ũguo kũringana nao ABC ndĩrĩ handũ yagararĩte watho. The second respondent acted within the law when clearing the first respondent to stand for elections. And these are our final orders. Our final order is that this complaint be and is hereby dismissed with no other cause. Makiuga ũhoro wa mũndũ gũkorwo na maratathi ma Google nĩ gĩko kĩa ũmaramari, kamiti ĩno ya ABC ĩtigĩrĩire honge cia ũthuthuria wĩra wa gũtuĩria wagĩrĩru wa maratathi maya ma Sakaja. Cira-inĩ ũngĩ ta ũyũ wĩgiĩ wagĩrĩru wa maratathi ma degree ya Wavinyandeti ũrĩa ũretha gĩturwa kĩa gavana wa Machakos na tigiti wa Wiper onaguo no ũteanĩirio. Nĩ matua marahumũra Sakaja na Wavinya na kũrurumũra mwĩhoko wao wa gũgakorwo irebebe-inĩ, makiuga nĩ meharĩirie kũrika kĩharo kũhũra kambeini nĩguo gũtigĩrĩra nĩ makaumĩra marĩa ahotani tarĩki 9 mweri wa Kanana.
I am a law-abiding citizen. I'm a public servant as the current senator of Nairobi, and we shall abide by all the provisions of the law. I'm glad that we've been vindicated. We stand qualified. We have the requisite qualifications to run for the office of governor of Nairobi. Sasa nawaambia leteni ingine tumalizane na nyinyi. Na mimi siwaogopi, na tarehe 9 mwezi wa 8 nitawaangusha chini. Aya magikungwira matua ma kamitino ya IBC muhuraniri wa useneta Kiambu na tigiti wa UDA Karungo wa Thang'wa ni atungitio ihura thutha wa mateta make ma kuregana na itua rĩa IBC kwaga kumuhitukia guikio nja. Kuhitukira wakili wake augite ni hotete kuonania ati we ndari hindi ahaguritwo ari CC wa thirikari ya Kiambu na uguo ni ekuhanda cira igoti-inĩ inene akiregana na itua rĩrĩ. Urakaritie bwana Karungo na urakaritie ithuothe ni ati commission yathire na mbere na gutua itua riu ria kuga bwana Karungo ndagereirwo ni kurugama, bwana Karungo atari arathikiririo. Na nikio bwana Karungo arauga ati IBC ndingikorwo iri jaji cira-ini wayo, tondu angikorwo ni metete media na makiuga ndagereirwo ni kurugama, ni kumaanisha ati bwana Karungo ndangionire kihoto igoti rĩa IBC. Muthenya wa Jumatatu kamitino ya IBC niguo igakorwo ikirekereria matua ma muthia hari macira 262 maria marahanditwo mbere yao. Kamiti ya IBC ya guthikiriria mateta ma wamurani ikierekera gutiriha cikaro ciayo aria mataiganire na matua maya riu merekeire igoti-inĩ inene gukinyira kihoto makiria. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nega muno Wangui wa Mwangi nĩ wa riboti ĩyo yaku. Wherever you are, just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ranbir, yeah? Nini demo wega mwiretu wake etagwo Brachi kareke kiuru. Cocopura bune wakorirwo akindehe guku kwanyu. Agicoka akigunyanira. Ingikara guku atia. Mr. Mera. Ruwe no wajiririe kugia mutwa wako. We no wajiririe kundakaria. Malindi City Breeze Phase 2. No hote gwaka muciĩ waku kana wake muciĩ waku utware Airbnb wi haha ni uguthie kuria bici utare na iratu no kilomita 1.6 ura na bene wi haha nigetha wigwatire kanyamu kuria muciĩ wa Malindi waikara kuu ona miaka ni gutura mingaingi. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2#.